gukiria kuhotwo ona mwana waku thukuru ndungimuhaririria okire athia kahotwo uthiego na mbere na kumwira maundu ni mekwagirira na riria ahotana ugakena uguo noguo Ngai witu akoragwa turuthiriirie na nigetha tuhotane na kuhotana ni maundu mario gucemania namo maundu mangikuhingisha umio thamaki-ini wa Ngai maundu mangikuhingisha ma uiru mukuna njuko maundu ma wici na uragani mau mothe reke umuthe marocoka thutha waku thiini wa ritwa ria Jesu umuthe ni muthenya mwega wa gukorwo tukinyitanira ithe mutianegenie simu mmenipigia makelele juzi ati Archbishop uliwezi kuja ulimfanya nini no riu ni akinyire na agicoka agitikira ati no nginya thirikari ingiambire kwaria mbere yake tondu ni muthuri mwinyihia muno makiria muthe twina Archbishop Harrison Ng'ang'a na nigetha atuhe woma wohoro wa ukristiano na nigetha aria mararegenyuka makora mamenye uma kuringana na uria kirikaniro kiugite kirikaniro o kiria onacio mararegenyuka marahuthira ni undu wa kumate andu magagikorwo me very confused akristiano magakorwo me very confused tondu kirikaniro o giki no kio kiratumirwo kumaregenyukithia riu umuthi Archbishop ni agukorwo agituthomera na nigetha maundu macio uraigua ndegukorwo agithi na mwihirito-ini egukorwo agithoma kiugo kiu imwe kwa imwe na nigetha muigue kou murorete ri muguturoria kutaruriri muguturoria kutakabira mukuroria micii yanyu kanitha cianyu na uthamaki wanyu ku nigetha mwisho angikorwo Ngai ni agutuiguira tha tondu ni wa matha maingi atucoka cokie tuka haha na nigetha bishop uria twendete muno no uria Ngai ahuthiraga amuhuthire muthenya wa umuthi nigetha atwaririe kuhitukira kiugo kia Ngai no bredaya nguririkania ni tukoragwo tugithi thiini wa FB live Kameme TV Kenya kindly click the share button atikana ugayane kihujio giki na mundu uria wothe ugukorwo otari hakuhi na TV yake na angikorwo wina TV na ni uramenya mundu utarathikiriria no mwite gwaku no Facebook ni Kameme TV Kenya live Facebook Kameme TV Kenya Instagram Kameme TV Kenya Twitter na YouTube no Kameme TV Kenya no korwo kenyitanira nanie Wageshi wa Kariuki thiini wa Facebook page yakwa Wageshi wa Kariuki thiini wa Instagram Wageshi the brand na YouTube Wageshi wa Kariuki Beredaya Archbishop. We are so humbled. Thank you niguka. Thank you. No wega. Ona ndiracokia ngatho ni undu wa kwota gukinya guku studio. Niguo. Na we look very smart. Thank you. Karibu sana. Riu ri ndirenda mageithie na nimanegenirie muno muthenya wa Wednesday makiuga riu mungicenjania Archbishop mageithie kwanza nigetha umere nikiguthie na mbere. Ni wega muno bwana asifiwe haria hothe mundu araturora kirogo kio muthi na nitwaremirwo ni guka last Thursday na itwaheire thirikari itu gitio no mandiko maugaga ati mundu wothe wina roho wa Ngai ni ariheaga thirikari yao gitio nitwameheire gitio thirikari ya bearie tuigure kurathie na ndiarakarire na ngikiuga ati uria twendaga kwaria nitukwaria umuthi na koguo mundu ndagakorwo na thina uria twendaga kwaria last time roho wa Ngai ari iguru ritu nitukwaria umuthi Ngai amurathime muno haria hothe muri. Thank you rigo twariririe thank you na ndi undu wa onawe kunyiha tondu ni wokite no gaikara thi tene muno ona gwitikira ona yo thirikari yarie na nigetha nawe mweke ucio ngiuga gikorwo kiarie. God bless you Archbishop. Ngakuririkania ni thiini wa Facebook na ndirona ni murerorera ndirenda mukorwo mugishare na nigetha kiugo giki kia Ngai tukorwo tukigayana ithuothe we urerorera wi Facebook etikira kugayana na mundu ucio ngina nigetha uhunjie tondu wa share no wahunjie kiugo kia Ngai muthenya umuthi ni ugutuma Jesu amenyeke na njira nene na ni ugutuma mundu uria ureku uramwikua amumenye na njira iria yagirire. Click the share button Kameme TV Kenya Facebook ndirona tu live akamwira ndimwire uhoro wa Penta Mabati Factory magathi na mbere na gukorwo magimwira nio matongoretie kuheo ngerenwa aria andu aria makoragwo magiaka mabati maria mega mena mithemba itiganite ya mabati mena Penta Tile, Penta Long, Penta Box, Penta Curve na Penta Corrugated na mokaga na marangi matiganite uguo ni kuga no ucagure rangi uria wendete undu uria wa gukena ni ati marehagira mundu mabati haria uri hatari marihi kundu guothe Kenya ya ruma ndirenda mahurire thimu na nigetha mwaranirie nao namba yao ya thimu ni 0700883399 kana 0711883399 ningi no mandikire kugerera email sales@pentamabatifactory.co.ke na nigetha makurehere mabati nginya haria uri
Bishop gitumi gia gugwita guku na tugatika muno ni undu wa guka ni undu wa maundu makoretwo magithie muno thiini wa ruriri rwitu rwa Gikuyu gugagikorwo na mahunjio na andu marahunjia uhoro uria tutari twahunjirio ni aciari aitu tutari twaigua na makahuthira ukirikaniro giki na magakorwo makiregana na maundu maria tukoretwo tugithomithio megie witikio wa ukristiano na nikio turendire kumenya atiriri ta kristiano tutanaruga mukiro ucio tondu ni kurarugwo na kuria ndungiteri uma wa ukristiano na unduire ni uriku na turenda utwambiririe na nigetha ni njoi ni megukorwo makiuria ciuria ni wega muno ndacokia ngatho ni undu wa kuheo ihinda riri nigetha hote kwaria maundu maya ni maundu marito muno ungiona kiundu giothe kiarumirirwo ni andu aingi kina roho niguo tugaga roho ungiingira thiini wa mundu umwe kana uingire thiini wa andu eri kana atatu ni marumagirirwo na nditi nene muno na tungirora thiini wa tungirora thiini wa guku gwitu gatagati-ini ga Kenya andu ni mambiriirie kunyota utaramenyekana waki true ukona manyotete nginya gutire mai matanginyua manyotete giciaca makanyota kiroho makanyota giki na riu nyota ucio niguo ratuma andu me behave uguo mara behave riu naguo uhoro uyu umirite ri nie ta muhunjia gwenda kuga ati mbere tutikumenana ni undu wa maundu macio maumirite no maundu mothe menda matuithanio cira na kihoto niguo na kihoto kiria gikuo ni atiriri hari andu metagwa maithe maitu maria mari kuo bururi-ini wa Kenya mbere niki giatumire matige maundu maya manduire no twiyurie uguo horo mahuri foko matigire niki na makinyita cukuru makinyita kanitha makinyita witikio magitwara ciana ciao kanitha-ini makita maritwa maya riu turageria gutiga makubatithio kayo acio matuciarire kai mathukite handu niki giatumire matige matigire tondu ni marorire kihoto na magithikiriria uria uhoro wa Ngai urauga riu naguo twiritwo thiku cia mwisho ndeto ici ni cigoka cia kuhitithania na kuhitithia andu na kwiritwo ati ona kwahoteka andu aria athingu ni makahitithio niguo handikitwo Matthew 24 if it is possible andu aria elect ni makahitithio na ta riu kuri andu mahitithitio na ni andu marugamite wega riu ndo wa mbere tutana githoma kirikaniro ri ne thiini wa Johana hari handu yugaga 1 John chapter 4 yugaga ati mutikae gwitikia roho wothe ukite na hau verse 2 kauga atiri na roho wothe mugeni ugeragia atiriri ni uraumbura Jesu ni mwathani roho wothe urarega Jesu ri ti wa Ngai na riu umuthe no tuhote kurora simply roho uyu urauga ati uhoro wa Jesu ni Jesu uraruma marauga Jesu ni kamwana kogo riu ni warega Jesu kogo roho uyu dumite kwe Ngai wa matu-ini umite kwe Ngai ungi na andu mangienda guthoma hau no mathome 1 John gathomagira andu tondu angi no mariguka ni kirikaniro kirauga uguo 1 John chapter 4 yugaga ati aratakwa mutigetikagie roho wothe no muroragie maroho muone kana moimite kuri Ngai tondu anabii aingi amaheni magarite magathie thi yothe uguo o niguo mungihota gukurana roho wa Ngai roho wothe uria umburaga ati Jesu ni okite ari na mwiri ucio umite kuri Ngai roho wothe uria utaimburaga Jesu ucio ndumite kuri Ngai ucio ni roho wa mume na Kristo uria muigua ni ugoka ona riu ni urikitie guka guku oh Lord kogo tuthimaga roho uria uraria naguo ona ungitwariria ndeto njega utwire uria gututeithia bururi-ini tuthimaga gwakinya he Jesu opinion ya kwihana atia warikia kumenereria Jesu na kuonania Jesu ti important nitwagamenya ndumite kwi Ngai yes niyo simple way ya kumenya roho umite kwi Ngai no taumite kwi Ngai marauga ona kabira ciothe ciena unduire wao na no nginya andu macokerere unduire wao haya hau negwaria uhoro waho na ngoheana example yakwa ni njekaga ithomo guku gwitu bururi wothe wa Kenya ngwicira ona andu aria marakindora ingi ni ndanathie tauni yakwa makona ndina kihema kinene njikirite na ni thiaga nigetha andu metikie mwathani na getha magaruruke matigane na maundu maingi na rimwe ndathie mwena wa nakure rugururi ndarikia githomo ni ndetirwo ni andu aku makinjira atiriri ati turaigua riu ni mugutunengera thamaki ngimoria tumunengere atia makeje twira atiriri ithuĩ twiragwo guku gwitu
kiria giatumire mutwathe ni tondu ni mwatigire mitugo eno twikaga mugitiga maundu maya ma twikaga maunduire mwatigire gwika maundu maya turokaga ithuĩ rũĩ ni mwatigire mothe na nikio mwatwathire no riu ni twiritwo ni mwambiriirie gucokerera makinjira riu na ithuĩ mwiharirie tumwathe tondu kiria mwatigite nigetha mutwathe ni mwacokerera riu na ithuĩ ni tukumwatha na riu nikio urona kwina heka tondu uthamaki thiini wa roho ni uratunya no ume kuri ithuĩ uthie kuri andu aria angi nao matuhani uria o mahana umuthi na ithuĩ tuhane uria riu tuhane uria mahana Lord na riu tondu uthamaki ndwambaga gutunya no physical wambaga gutunya no spiritual ri nikio riu kwambiriirie kugia na maundu megutuma Ngai arakare na ithuĩ na ni gwenda tuthomera kirikaniro kia Ngai kiroko gia umuthi tondu ni handike ati andu mangicokerera maundu ma mitugo ya kawaida mambiririe kuga ni maretha andu aria makuire marie nao mamere uria tuguthi na mbere andu acio marikagiriria na kuruma muthamaki nikio raigwa muthamaki akirumwo gwitu ndararumwo na guku agirwo ni kurumwo ni andu a ruguru no riu ararumwo ni andu aitu tondu ni twambiriirie gucokana kuri andu aku na niguo kwandikitwo kirikaniro-ini na ngwenda ukimathomere ukahora Ngai ni aguteithitie guthoma Gikuyu mathikiririe maigue ati twambiriirie gucokerera mitugo no nginya twihure tondu riria Mugikuyu tanie araruma muthamaki Mugikuyu ni kwihura gwita kwihura rucamio we okoya ruthanju ukehura tondu ni uramenya rucio gugakorwo muthamaki ungi angioya rucio ri ni akarumwo ni ruriri rwao ndakarumwo tondu marenda twike uguo tondu niguo matuire mekaga makahotwo riu uria mekaga nao riu ni matugwatitie niguo tureka na itukuhotwo no menya andu matunywo thamaki matunyagwo nginya uria munini na riu andu matunywo thamaki niro macoka kuga anga ni twahitirie hari handu tungiekire muririkane ati nigetha Ngai atunengere uthamaki na atune miaka miingi gutire kundu gwakitwo kanitha ta gwitu guku central gutire kundu andu mahiga biashara othe guthie kanitha ta central riu horo cio niguo urenda kugarurwo wagaruruka ri ona uthamaki no kugaruruka na riu koguo twagirirwo ni twimenyerere njira iyo turathie ri tutigecire no njira ya guthi kuhoya no njira ya guthi kuruta mburi kana guthi kwitania na Gikuyu tutigecire ni njira ya gutwara atumia makaruithio ria kwiragwo ati nigetha kwagire behind maundu maya mothe uthamaki ni kwehera urehera kuri moko maitu na niguo riu andu matarona na wehera tugekaga uria turerwo micemanio tukerwo tutikanacoke gucemania turihuragwo ta uria andu mahuragwo na kuria ta mathomera kirikaniro mambe maigue niguo kugitwo ukwenda tumathomere ku Archbishop gwenda twamba tuthome Isaia tucoke tugike tondu ni already ni ndathoma kirikaniro kieru ri na Bible ino niyo irageria gutumirwo niyo irageria gutumirwo ni ta kuoya ruhiu ruria nduire ndutaga wira naruo ukanjitia undeme naruo riu kirikaniro ri ahunjia tanie aria marutaga wira wa kuhunjia ni magirirwo ni kumenya gwitikia mwathani niki na kirikaniro kiugite ati uhoro wa andu akuo andu acio makomete ngomi riu Isaia 8 twambiririe 19 tuthi na hau mbere nginya haria he gutwira uhoro wa ati andu acio ni makaruma muthamaki wao Aya, Isaia 8 tugithii na mbere na kunyitanira nawe na mundu uri urenda guthoma na nie kirikaniro ahingure kirikaniro giake Isaia uguo Archbishop watwira 8 kamuharigai 19 guikuruka na rĩrĩa uga atiriri roho wa Ngai agitutongoria na hindi iria magakwira u atiriri thie ugatwirie uhoro hari andu aria mena roho uraguraga ona hari ago aria maragia na migambo miceke making'ung'uaraga moria atiriri githiti kaba andu marongoragie Ngai wao ariwe anga ni wega kuraguria andu aria makuire ni undu wa aria me muoyo takinyia hau tamba kinyia hau twerwa atiriri ati ni ki gutuma mutwirie uhoro wa andu aria mari muoyo kuri andu aria aku kuo mundu ari gukua ri ndahota guteithia andu aria mari muoyo no amatwarire njira ingi na ni kirikaniro kirori uguo na aria tuhunjagia kirikaniro ri ungitikira ati utwiririe ndeto hari citagwo ngomi na Gikuyu ngomi ri
cingĩtwĩra atĩa ũhoro wa ithuĩ twĩ muoyo nĩguo kiugo kĩa Ngai kĩroria. Nako kamuhari kau kangĩ gakiuga atĩrĩrĩ 20 kauga atĩrĩrĩ nĩ kaba mũtuĩrie watho wa Ngai ona wĩra-inĩ wake, ũguo nĩguo onao makoiga makorwo matarĩ mwĩhoko wa kũrekerwo nĩ mũnyaka wa kũrokerwo nĩ mũnyaka, nao nĩ makagera bũrũri-inĩ ũyũ wao maiguĩte ũru na makahũta, na nĩ gũgakinya atĩrĩ atĩ mahũta rĩ nĩ kũrakara makarakara marume mũthamaki wao na marume Ngai wao, ona marume Ngai wao. Maũndũ nĩ merĩ marĩa marekwo nĩ ũndũ rĩu andũ nĩ mambĩrĩirie nĩ ta kũrĩrĩa ũngĩrĩa nyama mũno wĩigue ndũraciende wĩna kĩnyiria. Rĩu kĩnyiria kĩu andũ magĩte nakĩo kĩa Ngai na kĩgongona kĩa Ngai na Jesu Kristo mũrũ wa Ngai, mũico kĩrĩkagĩrĩrio ũũ, mũndũ athiaga gwetha kĩrĩra kũrĩ andũ arĩa makuire. Number 2, bũrũri ũkambĩrĩria kũnyamararika na andũ magatuĩka hũtu, na mahũta mũno rĩ makaruma mũthamaki wao na makaruma Ngai wao. Nĩkĩo ũraigua mũthamaki wa Kenya akĩrumwo na atigarĩtie mĩaka mĩingĩ mũno arĩkie ũthamaki tondũ wa andũ gwĩtĩkĩra gũcoka maũndũ-inĩ. Rĩu ndũĩ mbere-inĩ nĩ kwaragio wega mũno, gũtirĩ mũndũ ũtetĩkagĩra ũguo atĩ andũ aitũ waganu nĩ ũnenehete mũno, nĩ kũingĩhĩte waganu tondũ nĩ twatigire ũndũire. No nĩ ngwenda kuga waganu ndũingĩhĩte Kenya tondũ nĩ twatigire ũndũire. Waganu nĩ warĩtio atĩ thikũ cia mũico cia kũrekereria thĩ waganu nĩ ũkaingĩha mũno na gũtirĩ mũndũ ũtoĩ ũguo. Na waganu ndũingĩrĩte gĩkũyũ-inĩ tu, wũingĩhĩte thĩ ng'ima. Niĩ nĩ njeraga thĩ ciothe, hakuhĩ ciothe gũtirĩ thĩ itacerete, na guothe kũhana gũkũ nĩ andũ maganire. Ona gũkũ nĩ kwega gũkoragwo na ũhiki na kũu nja gũtikoragwo na ũhiki. Andũ maiguithanagia maikaranie mĩaka 2 mũkandĩka marũa. Mĩaka 2 yathira ũgekĩra mũndũ gĩthiĩ na wega, nĩ ndakena nĩ ihinda rĩu tũraikarĩte kana tũrakĩgĩire magatigana akoyana na ũngĩ. Gũkũ gwitũ still nĩ ũraigua makiuga ũhiki ndwagĩrĩirwo nĩ gũtiga mũndũ waku ona wakorwo kamũgamba kau karathi kaninĩtwo. Koguo waganu ndũkĩte nĩ tondũ twatigire mĩtugo ya ndũire, waganu ũkĩte tondũ matukũ ma mũico nĩ makinyire. Nĩ ũkwenda reke tũmathome, reke ndĩkĩrĩrie haha nĩgetha tuone kũrĩa tũrorete kũruma mũthamaki na kũruma Ngai wao. Nĩ makaruma mũthamaki wao ona Ngai wao, na mamothiũ mao maroria na igũrũ ona kana macũthĩrĩrie na thĩ. Atĩrĩrĩ no mĩnyamaro makona ona nduma na marundurundu maumanĩte na gũtangĩka kũnene tondũ magakorwo maingatĩtwo makarorio nduma-inĩ ndumanu. Rĩu kiugo kĩu kĩraria tarĩ Kenya kĩraria ũhoro wayo, Kenya ĩno ya gatagatĩ-inĩ. Ũguo rĩu nĩguo twambĩrĩirie gwĩka. Ithuĩ tũĩ kuma tene tũtirĩ twakorwo na andũ mekũnyitana ingĩ mararuma mũthamaki na nĩ thakame yao. Nĩ ta kwĩruma. Rĩrĩa ũkũruma mũthamaki umĩte kũrĩ inyuĩ nĩ ta kwĩruma ũreruma. Ĩyo ti democracy. Ĩyo nĩ ta kwĩruma mũndũ areruma. Na mũndũ ona kiugo nĩ kiugĩte atĩ thikũ cia mũico andũ nĩ magathũra andũ arĩa marĩ ao. Rĩu ndume ĩno tũrathi tũingĩrĩte rĩ ĩratũtetere ĩgatwĩra atĩrĩrĩ, mwenda atumia matigatuĩke amaramari na mũtumia waku ndagacoke kũrandaranda, mekwenda maruithio. Haya tene tondũ nĩ mekagwo ũguo rĩ gũtiarĩ no maramari, kwarĩ onaguo. Koguo nĩ kuga atĩrĩrĩ, tũraheirwo kaũkĩ tũragacũna, tũrerwo na hena ũkĩ ũngĩ mũnene na hau. No rĩu twathi na hau nĩho tũrerirwo atĩrĩrĩ harĩ maũndũ mwagĩrĩirwo nĩ gwĩka. Rĩu maũndũ macio marekwo nĩmo megũtũma tũingĩre nduma-inĩ nene, na saini ĩrĩa menja hau nĩ ya kũruma mũthamaki na kũruma Ngai. Jesu nĩ Ngai, ithuĩ tũmũĩ nĩguo arĩ, na twathomithirio ũguo kuma tũrĩ ciana, na arĩa matũthomithagia nĩ maithe maitũ, ona ndoraga amwe maratũthomithia mena mbuĩ magĩtwĩra Jesu nĩ Ngai. Jesu nĩwe kũrĩa igũrũ nĩ atatũ, Ithe na Mwana na Roho Mũtheru, nĩguo twarutirwo. Rĩu nĩ twacoka twamũruma, twacoka oho rĩ arĩa angĩ nao rĩ maruma mũthamaki na no wa rũrĩrĩ rwitũ. Kaĩ tũtakĩhingia Isaia ĩyo 8 atĩ rĩu tũrorete nduma-inĩ ndumanu mũno na nĩ tũkũnyarirwo na tũhũte kwage irio tondũ ũmenye tũngĩthiĩ njĩra ĩyo tũgatunywo thamaki na kĩũru kĩu, kĩrĩa tũgeka nĩ gũthimĩrwo irio. Rĩu mũndũ wothe wĩna kũu akayage ũrĩa tũiguaga andũ angĩ magĩkaya gũkũ Kenya-inĩ. Rĩu hau nĩho rũrĩrĩ rũrorete, na nĩ ngwenda kwĩra andũ arĩa marĩ Ngai tani ahunjia taniĩ,
tuthome kirikaniro tutekwenda guthikiriria uria kirauga guchusi uguo haria haratwariria turore kirikaniro wega tuone thiku cia mwisho andu ni makaregana na mwathani ni makaruma Ngai ni makaruma muthamaki wao na riu nginya hunjia ni mararuma muthamaki then ni guthukire na maandiko maugite ati muhunjia wothe ahoyagire thirikari iria wathani-ini nigo maandiko maugite na hindi iria kwandikagwo uguo to ni Paulo wandikire na Jesu ni andikire maundu macio ri ni aririe maundu macio ri athamaki mari oru tiga muthamaki toyo turona agithie kanitha hindi iyo muthamaki ndamenyaga Ngai no muthamaki oragaga andu uria kwenda ndona hindi ya Jesu no amenya tindaga akihitha ndakamenyeka ni hore ndo na kuria ri na hindi iyo kuthukite uguo akauga na muhoyagire andu aria mari utongoria-ini aria maramurugamirira nigetha muture maica motheru tondu tongoria ngithuka tutingithera ringi ni tukenete central ni undu wa gukorwo twina andu metigirite Ngai ungirora ta Nairobi City kanitha wothe munene ni wa Mugikuyu hathire kanitha munene no mwetukana no makanitha mothe maria meja tauni ciothe ungirora makanitha maria mena hinya maraiguika ni mandu wa Gikuyu ona kuri mundu wanjuragia ni thirikari muteithagia gutura TV-ini tukimena gututiteithagio ni thirikari na makuria atia ona hari mundu mwe wanjirire ati Agikuyu ni maumire kanitha gwitu riu tutikoragwo no teithio na tutihotaga kuriha cia kimaroria niki makiuga Agikuyu ni mateithagia wira wa Ngai andu aya angi matiendete guteithia wira wa Ngai riu ndeto icio ndiraria nigetha andu mamenye atiriri ndume no turenda kuingira thiini wayo ri ti kunyarara turanyarara athuri niona ndi muthuri miaka yakwa ni njitikiritie gukorwo ndi muthuri ti kunyarara turanyarara athuri aria mararutirwo mburi aria marathie guthinjirwo no ni tukwenda tumenyithie andu atiriri tene twarega gwika uguo niki na twatuire andu aya mekuo ri to matiathinjaga ri kamagire gukua niki utana tucokeria uhoro wa mburi na ni uguo tondu ratuthomethia maundu megie kirikaniro no ria kiugite ri utana kinya hau ha mburi na guita thakame utwire cirokira hari kuri mundu ndiraiguire arugama uga atiriri ati kanua gathiaga haria heirio riu koguo hari undu umwe very important kurora haha ati andu aria maretia mburi ici ri nia maracitwara ku riu yo no means ingi ya kuria na kunyua na nie ndingetigira ngiuga ati ni means ingi ya kuria na kunyua ya gwetha ya gwetha o guku bururi-ini na kuri andu mateithikite muno ni indo icio cirarutwo ni andu Jesus magita na indo riu ri ukakira ukaigua mundu akiuga riu Mugikuyu harisi aruithie mutumia acoke ahikia atumia ri kuonania wina hinya riu ni kiuria giakwa kire ngiuria ni atiriri ndi mwena wa Bible Adamu athondekeirwo mutumia umwe na athondekeirwo eri na andu aria mahikirie atumia eri ni magire thina muno nginya Bible-ini ni twiragwo muthuri betagwo Jakubu augire atiri oririo ni Firauni guku Afrika oka sorry akiurio atiriri muthuri uyu wina miaka igana akiuga miaka yakwa ya thina ri ni igana rimwe ria 30 na thina wa Jakubu uma ni na atumia aya oh Lord Jakubu ari wiki ndathinikite aya ni tukahe Gikuyu ithuĩ nĩ tũĩ atĩ Gĩkũyũ kĩaumire he mũndũ wĩtagwo Gĩkũyũ na Mũmbi makoragwo haha Mũrang'a Mũkũyũ wa Nyagathanga hau nĩho marĩ na kĩrĩma-inĩ rĩ nĩkuo maigire indo ciao iria cia goro ciatũmaga andũ mahoe marorete na kũu kĩrĩma-inĩ rĩu rĩrĩa Gĩkũyũ okire gũkũ Mũrang'a rĩ ahikirie Mũmbi nao ahikirie Mũmbi wiki ndahikirie Mũmbi ndahikirie mutumia ũngĩ kaĩ Gĩkũyũ gĩkĩ kĩa rĩu tũrarũmĩrĩra Gĩkũyũ ũrĩa wa Mũrang'a kana tu he Gĩkũyũ ũngĩ tũtaramenya kaĩ hagĩire Gĩkũyũ ũngĩ tũtoĩ tondũ ũrĩa tũĩ ithuĩ twĩtagwo nyũmba ya Mũmbi tũtiĩtagwo nyũmba ya Mũmbi na Njeri twĩtagwo nyũmba ya Mũmbi kaĩ kwagĩire atĩa rĩu atĩ nĩgetha ũtuĩke Mũgĩkũyũ biũ no nginya ũkĩe na atumia erĩ na rĩo irua rĩa Mũmbi rĩ no ũĩ riu maundu macio mothe ni maundu mokite magutuhingica tuigire nduma-ini nigetha twi nduma-ini tutunywo thamaki tugicoka kuma tugakora tutire kindu moko turihoyaga ta andu aria uria mahoyaga turi tinda tukituika opposition tori andu aria maturite me opposition miaka yothe riu horo cio niguo hana na ndiraria ndeto icio nigetha andu macinyite ndiracitukania uguo nigetha andu manyite ni nduma turaingira andu aria makomire ri na nä njå nä å gå tå he kiugo kä rä a tå gå thoma kä a mbå ri icio citagwo thakame rä andå arä a makomire acio marete komi rä no marute må ndå thä na-inä no akorwo nä magiaga andå a bamä rä arä a me muoyo rä
understanding yakwa hari kirikaniro ni ati mundu akuathia kwa ngoma niguo kwandikitwo nake Jesu akua ri agithi kwa ngoma akiruta andu aria othe mari ku agithie nao riu ni kuga ati mundu muthi angikua etikitie Ngai mundu witigirite Ngai ndathiaga kwa ngoma athia paradise niguo kwandikitwo ati muici uria wari mwena wore wa Jesu riria atuire gukua augire na Jesu ndirikane akirwo muthi tugukorwo na paradise kwogo ni kuga ati ni gukoragwo na paradise na ni gukoragwo na hell riu ri hell ri tondu ndigikoragwo guku thi tutimionaga ati na hau Australia na hau mbere ri ni hau andu marauma na kuma goka magatuteithia na magacoka Jesu augire atiriri horo wa Lazaro na gitonga akirwo ati gatagati itu na andu aya me muoyo ri hena mutaro munene muno o matingioka na ithu tutingithie riu kwoguo ri kiria gwekaga ni ati nyamu cietagwo demons araika aria maguire na shaitani kuma matuini makurumirira miaka mingi ni makobagio thio waku uri uhana maitho maku uri uhana na no maumirire andu mageciria ni uraurira andu na tiwe iyo ni oikaine nginya gikuyu ni tuwi ni gwakoragwo na maundu macio na ikio gwakoragwo na andu ago mathia kuingata andu acio tondu acio ri ti ababa ni andu moire mbica cia ababa tondu ababa kuri mehia maria mekaga riu magoka magakumira makuhenia nigetha mainamirire nigetha mahote kunyita meciria maku mamugwikire ndu maure biu na riu niguo kurekwo na gutire hindi kungituika ati mundu mukuo ni ekuhota gugutara na ni akuire ahotirwo ni gikuo o ta uria nawe ukahotwo ni gikuo. Oh Lord. Tugithine tuguka guthoma hau hari acio makomete na ni tugukorwo tugithoma thiini wa thakame yo itego ya mburi kana no ihote gukorwo igituthahuriria mehia no mbere ya kuririkania horo wa Greenland Housing magithie na mbere na gukuririkania horo wa Kirima Mbogo na Kuria Juja. Kirima Mbogo brought in 50 by 100 magakendia 150 nyegie 250. Kuria mwena wa Juja brought in 40 by 90 thogora ni 150 nyegie 270. Ohoro wa gikeno ni ati ni manyitanire na Equity Bank makowatithie we gukorwo kiriha mugundo ucio gwa kahinda kamwe komwe kiria urafatara no 50,000 tu ta deposit icio ingĩ ukaheo kahinda ka 1 year gukorwo urihite na ni uhoro wa naihenya tondu ni maragwa andu aria megukorwo maria mbere ni megukorwo makinengererio lori ya mahiga nigetha wambiririe mwako waku migunda ino yothe ina title koguo ndirenda wihike na nigetha uthii wike kindu gitagwo search na wike due diligence ya kumenya mugunda ucio wari wao kana ni wao kaimana araniria na Greenland Housing umuthi kugerera namba ici 0742 8190 00 0742 8190 00 kana 0724 25 28 28 0724 25 28 28 kana macerere kuria Millennium Petrol Station Githurai gia 44 for Friday ya Kamiti Road. Tukoro tugithithini wa andu metagwo nao mabati penta mabati magithina mbere na gukwira onao ni mokite na maneki na ngerenwa ya gukuhe mabati mao na no ukorwo ukinengererio kundu guothe utekurihio transport na niki kurikani horo wa Jaza Pay na nigetha ngunengererie kimanjika gia shilingi 50,000 cash money uria ugwika nguthi thini wa M-Pesa ugacoka ukandika namba ino thini wa M-Pesa pay bill 88383 account name ukandika Jaza ugacoka ugatuma tikiti wa shilingi 100 tu na nigetha wamukire kimanjika gia shilingi 50,000 cash money atio gwika atia uthi thini wa M-Pesa pay bill wandike namba ino 88383 account name Jaza ucoke tugume tikiti wa shilingi 100 tu ngunengererie kimanjika gia shilingi 50,000 cash money. Gakiona Facebook no turathie na mbere na kunyitanira nawe Lini Mwangi na andu aingi Kimani Kariuki wa Monica wa Kamade Milimili Sharon Mwathi na andu angi Bishop Simon Mwangi Muriithi na andu aingi muno marathie na mbere na gutwerera Facebook Kameme TV Kenya twarikanaire mundu agashia tondu wina grupu nyingi ungihunjia ri wahunjio muthi Ngai ni egukena click the share button Facebook na nigetha mundu wothe utari mucio utari hakuhi na TV amenye kiugo kia Ngai kirauga atia. Bishop ukwenda tuthome hahangi maundu megie magomi na mburi riu riria turaria haha ri ukamenya gikuyu ni kigayanitio ni undu wa maundu maya ma witikio urokire mweru na wari kuo tene uracoka ringi na riu ti andu othe mangienda uria turauga haha na ti andu othe mangikena no ndimerire mundu akarakare ni uria turauga kana ni uria turaria riu kuri gukinya ta haha andu maroga kihoto niki kihoto ni atia
ati maithe maitu maria mari kuo tiga maria ma mbere biũ maria mari kuo gutire mburi marutire na gutire undu mekire ciothe na nio mathondekire bururi uyu uguo ri no riu ni turi na andu maratu convince ati riu nduri kundu ngithio tani na ithuĩ tukurugama na kiugo kia Ngai kiria kiugite thakame ya mburi na ya ng'ombe ndĩngĩtheria mehia nĩguo kwandĩkĩtwo thĩinĩ wa ibuku rĩa Ahibirania 10 mũhari wa 4 na yandĩkĩtwo maita maingĩ no hau no ho ngũgĩthura no kwandĩkĩtwo maita maingĩ kĩrĩkanĩro-inĩ kĩerũ atĩ maũndũ macio rĩu matingĩhota gũtũtheria no nĩ mahotaga kũhumbĩra mehia no rĩu matingĩhota nginya gũtheria mehia ma mũndũ. Tarora Ahibirania 10 kamuhari kainya karauga atĩrĩrĩ tondu gutingĩhotekeka mehia meherio biũ nĩ thakame ya ndegwa ona kana ya mbũri. Ndegwa ona ĩngĩthĩnjwo na cithĩnjwo 1000 citingĩeheria mehia ma maheni marĩa me gĩkũyũ-inĩ, citingĩeheria wũici, citingĩeheria maũndũ marĩa mekuo nĩguo kwandĩkĩtwo. Rĩu twatiga ũũ rĩ tuge atĩ ithuĩ nĩ tũĩ nĩ cigũtũtheria rĩ na kĩrĩkanĩro nĩ kĩandĩkĩte citingĩtũtheria rĩ nĩ wega kweri mũndũ wĩtĩkĩtie ũhoro wa Mwathani na nĩ amenyire Jesu Kristo nĩ mũhonokia na agĩthambio nĩ thakame ya Kristo acoke ecirie nĩ cikũmũtheria na kĩrĩkanĩro kĩu nĩkĩo gwĩte citingĩtheria mũndũ. Kwa citingĩhota gũtheria mũndũ. Citingĩhota gũtheria mũndũ. Na atumia nĩ maragirĩka mũno. Atumia megũcoka meke atĩa tondũ atumia nĩ athuri aingĩ nĩ athuri maramatwara kũu nĩ maruithĩtio kĩa hinya ciana nĩ iraruma manyina mao kũrĩ na nĩ wega kwaria cararũkũ Bishop tondũ nĩ ũkire Archbishop kũrĩ mwanake ũrerire nyina ndangĩrugĩrwo nĩ kĩrĩgo turorete ku rĩu tũrendwo twĩke ũguo nĩgetha twĩhũre ithuĩ Gĩkũyũ tũrũe ithuĩ enyewe. Ũngĩrora thĩinĩ wa bũrũri wothe rĩ na njokia andũ ũrĩa kũrathiĩ news-inĩ rĩ gũtirĩ handũ president ararumwo no Gĩkũyũ-inĩ. Haya ũngĩrora bũrũri wothe rĩ gũtirĩ handũ Jesu ararumwo no gũkũ tondũ no ngĩthiĩ ndũĩ no tũrahunjia guothe nginya nĩ tũrathiĩ nginya na gũkũ Western gũtirĩ kũndũ Jesu arerwo atĩ anga nĩ kĩhĩ kĩa Maria gũtirĩ kũndũ kũrerwo ũguo no gũkũ gwitũ tondũ rĩu tũrendwo tũhũrane nĩgetha power ya kũnyita ũthamaki ĩthire. In fact maũndũ maya mothe matiũkĩte atĩ tondũ atĩ wa Ngai na kĩ nĩ ũthamaki ũragucanĩrio nĩgetha twehia mũno rĩ Ngai auge nĩ kweri nĩ kwagĩrĩire ũthamaki nĩ weherere andũ aya ũthiĩ kwĩka rũrĩrĩ kangĩ nako karũrĩrĩ koe gatũhinyĩrĩrie rĩ rĩu andũ magacoka kuga rĩu anga kaba tũngĩoĩ no rĩu andũ matige gũtua atĩ ũguo nĩyo njĩra ĩhĩ rĩu kuguo atĩ nĩ athũngũ matũhĩtithirie ũhoro wa ma nĩ atĩ maũndũ maya mothe marekwo nĩ hinya wa nduma na hinya wa shaitani nĩgetha kĩrĩa gĩothe gĩtũire gĩtũmaga tũthiĩ kanitha na tũkenere kanitha agĩkorwo kũrĩ kũndũ gwĩkagwo ũhiki nĩ gũkũ gwitũ mohiki makoragwo magĩkwo throughout no rĩu na kũrĩa tũthiĩte rĩ twambĩrĩirie gũtuĩka kaunti ya mathiko tũrathikana rĩu ũrĩa tũiguaga gũgĩthikanwo kũndũ kũngĩ na nĩ wamenya tene twaikaraga nginya tũtaiguĩte mathiko gwitũ nginya niĩ kũrĩ andũ manjũririe kanitha itũ ĩthikanaga atĩa tondũ tũtiathikĩte mũndũ na ninire mĩaka mĩingĩ no rĩu rĩ mathiko-inĩ nĩkuo maũndũ mothe macokete nĩ ũrĩa maingĩhĩte na rĩu nĩ ũndũ wa andũ mũndũ ũrĩa ũnyitĩte ũndũire aramenya thũ yakwa nĩ Akristiano tondũ Kristiano waumire kũrĩ athũngũ ũgĩũka tũkĩheo by force na rĩu nĩ twakinya ihinda rĩa kũũrega rĩu mũndũ ũcio ona ũngĩmwĩra atĩ ndangĩnyita agacoka kũnyita nĩ kwahĩtanire rĩrĩa kwahĩtanire agirĩka tondũ kwĩragwo atĩrĩrĩ ũngĩkorwo ndũkũigua rĩrĩa ũrarĩrio no ũkaigua na ruo tugaga na gĩthũngũ atĩ if you don't hear the advice you will hear the pain. Rĩu advice ĩno tũraheana ona gũtuĩka tũroneka ta tũrarĩrĩria Ũkristiano tũtaramenya rĩrĩa andũ tũramera atĩ Gĩkũyũ laho ũyũ tũkoragwo naguo ta njĩra nĩ mwena ũrĩkũ ũngĩ wa Kenya ũkoragwo na jamu Christmas tiga gwitũ wakĩra gwitũ kũrĩa Gĩkũyũ gĩkinyĩte kũu kũngĩ bara citikoragwo na ngari ciothe cuma ciothe Ngai aheanĩte gũkũ indo ciothe tũnyũmba tuothe nĩ twa mabati amwe ta nĩ makire mĩhaka ya Gĩkũyũ thiĩ na kũu wona kana nĩ gũkoragwo na nyũmba cia mabati nyũmba gũkũ nĩ cia mabati na cia mahiga wathiĩ handũ ũgakora andũ maikarĩte wega ũgakora andũ othe mena nguo njega andũ othe mena kĩ no rĩu tũrenda rĩrĩ cuma ici ciothe tũcieherie tũcitwarĩre andũ angĩ no kwathane mũndũ ũngĩ Kenya ũtarĩ Mũgĩkũyũ no we ũthiĩ ĩrĩa Ngai atũhete ndĩkore
no tureka niguo andu mekaga uguo turakarania nyumba tukarwa nyumba ni ri niguo andu mekaga nigetha matunyo indo ungienda andu umatunye kiria giothe menakio reke marwe makirwa matige kuona okuoya kiria giothe ukwenda kahora na ithe githori gitugite vita vya panzi furaha ya kuguru ndahici ngirwa igiri na ni cihanaine nayo kunguru nyoni iria ikuria igogori iri iguru yone itono igiri cirarwa riu ni menyaga umothe ranji ona ndikutinda ngitengerania nayo tondu cikirwa tariu tura concentrate na bara ya turarwa no Kristiano turarwa na unduire riu tu concentrate ta hau ri gutiri kindu tutegutunywa tugacoka gukira tukore gutiri kindu nyumba na ciuma icio ciothe Ngai atuhete guku nikio wigwa ngiuga andu matikanegene ni jamu ni Ngai urathimite Gikuyu tondu jamu yo na wahingura gicicio andu othe mararia Gikuyu acio me jamu wathi na kuria gutarario Gikuyu gutikoragwo jamu ona matimenyaga jamu ni ndu jamu iramenyeka guku Gikuyu-ini twakiriganirwo utongo uyu woka Gikuyu-ini niki wari kuo tene utakiri kuo woka Gikuyu-ini tondu andu ni mateire Ngai wa matu-ini ona mundu angiambiriria dini ingi ng'eni ta ya unduire guteithia andu makero mathinjirwo ni megwikona rutakena amerumirire mundu ndarumaga Ngai iria ingi mundu atiaga Ngai iria ingi rugo ona korwo ni kuga ni turathi unduire ri tutingiruma Jesu na tutingiruma Ngai tondu tweka uguo ni kuonania horo uria twena gutua ma no wa maheni tugithii na mbere na kunyitanira na Archbishop na tugirie umuthi ni kwaria mana nigetha tukorwo ima iria egutu set free kana egutuhe uhuru niguo tugukorwo tukirikiriria no mbere ndani ngwihoya tuthie break na nigetha tucokererie atwire conclusion niki aria maigirite maundu-ini mau ma kuruma Jesu ri aria maigirite maundu-ini mau ma unduire na aria marathie na mbere na kuroithia ruriri rwitu ri tugucoka tuone consequences iri kana tungicoka na thutha atia na nigetha muthenya umwe tutikeragwo anga ni kwari ndugathie haraya ni turacokereria Kameme TV muthingi wa rurire njitagwa Ngicua Kariuki kuma county ya Nyandarua gwiraga ndukaneire na ndukanemene na no tugutonga in the mighty name of Jesus Christ na Jesu ni mwathani na muhonokie witu na ni atukwirire mutharabaini na no atwetereire ona aria maramuruma Kameme TV. Na muthenya wa muthi twina successful bidder. Amareto makwa njitagwo Christine Jerry wa Ngugi kuma Muthithi na ndehirwo ni kijana yangu. Ni na mbere ku ya thina ya mwanya wa huthirire ni gatha hote kugura nduthi ino. Ndagurire 62 Mbeca icio ina cio. Ndina cio. No se jio kuhe. Riu ngunengera rithiti ya nduthi yaku ya na 62 shillings. Joke ngunengere funguro ni cio icio. How low can you go? Ungethie thi kinyaha. Bid now. I mean now. Cherano rederwa howlow.auction kana pay bill number 77892 account number wekera bid yaku ya thina ya mwanya na ha amount ikira kivao yani 20 bob. Tukeridoria shana hau kafere ikinya niremwe na kuna ikinya niremwe na kuna Omthenya wa kiumia thaa 10 nginyagia thinacara cia hwainĩ netikoge nĩ gũkũ gwa Kameme TV mũthĩgi hihi mwena kĩũria kana woni wĩgiĩ ũmemerekia wa Kameme TV ntũma kĩũria kana woni waku kũhĩtũkĩra SMS ya 21182 Facebook Kameme TV Kenya Twitter @Kameme TV Kenya kana wandike email info@mediamax.co.ke.
Rucini rwega tugethi na mbere na kunyitanira ngacokie ngatho ni andu aria othe marerorera aingi muno thiini wa Facebook Kameme TV Kenya na ngakwihoya ati o share no hujie injiri ino na nikio Archbishop okirire tene na maundu maingi ma gwika ona ni wega oke aririe ruriri rwitu muno na rugeno itu na nigetha mundu ndakore ateritwo na tondu mundu ni ekwirwo ri menyithie mundu uri ungi na kugayana thiini wa Facebook kindly click the share button na ni tondu kwina grupu nyingi cia Gikuyu ri gayana nao na nigetha mamenye uria Ngai witu rauga ona kundu guothe grupu icio ciothe mukoragwo 80% ya grupu icio ikoragwo ciri cia Gikuyu ciri cia biashara kana ki tugayane na nigetha tukorwo tugithie na mbere na gukorwo tukigua maundu maria Ngai arenda tuigue muthenya wa muthi tukiaririria uhoro wa ugaruruku wa unduire utiganu wa unduire na ukristiano. By the way, Archbishop, utiganu wa unduire na ukristiano uciukanagira ha riu unduire kiria wikaga ri guti mundu tari unduire wake tondu na ithu turi Agikuyu no unduire riu wakinya kindu gitagwo worship na une ho tuhetanagiria tondu korwo turaria uhoro wa mwanake Mugikuyu agirwo ni gwika atia mwanake Mugikuyu agirwo ni kurua atia mwanake Mugikuyu agirwo ni guthia atia hari maundu safe na ndimo wambite kwario mbere no riria andu monirwo ni manyita ri makirwo hari unduire hari ururite ri riu ni hau turi na unduire wothe uhinyagiriria atumia na hingo ciothe twahinyiriria atumia na ciana no nginya Ngai atagwaruruke tucokie ng'aragu iria twaiguaga cietagwo cia mĩanga ng'aragu ya ki ng'aragu iria waiguaga Gĩkũyũ-inĩ tene riu nicio turenda tucokie riria Gĩkũyũ-inĩ kuomaga nginya gukaga kanyeki gukaga ki nginya andu mathiage kuhoya irio na kuria ruguru andu mathiage maguru kilomita cigana guthi gwetha mboco kuria Ruitoktok riu maundu macio Ngai ni atunineire Gĩkũyũ-inĩ kuraga nginya andu makoragia niki mwekaga kai mbura kwanyweta kiaga tariu andu mokaga makoria kai Gĩkũyũ gutura kwi ngirini na wandu aya wa manora muthenya wa kuhoya Ngai othe marorete nyumba-ini ya Ngai kuhoya riu niguo turenda tugarure matige guthie ng'aragu to nginya coke ithe tugo kiugo giatwira twerwo ng'aragu ni gucoka na hari handu ngwenda guthomera andu hande mere handikitwo atiri Akorosai 2 verse 8 ndirathoma to kwa andu marenda mandiko maingi maria maugite uhoro ucio urathiti mwega mwemenyererei mundu ona uriku ndakana mutahe meciria na mauge ma maheni ma tuhu maria moimanaga na mitugo ya andu na irira iria cia nduire cia thino no matiumete gwi Kristo koguo andu matahagwo meciria na mauge ma maheni matu maria moimanaga na mitugo ya tuthomere ringi Archbishop tafadhali Akorosai ona no uthome yaku igue ungikorwo ni ukota kuhingura Akorosai 2 Colossians chapter 2 verse 8 yugete ati mitugo ya nduire itahaga andu meciria kamahenia ikamacokia kundu kungi ikamahitithia na ndirario ni kumena ababa itu na ndirario uguo ni kumena athuri aria othe manyitete kirira giki no ni kuri mitugo miega ya Gikuyu na ni kuri mitugo itari miega unduire witu ni wari na maundu mega na ni wari na maundu matari mega na riu ni wamenya kuria twerekeire riu kugia na ahunjia a unduire a gutahikia andu na akuragura na ago tumacokie andu acio othe mari unduire-ini no andu acio ucio ona unduire wa muthungu ni kuri unduire utari mwega ti unduire wa muthungu wothe mwega na unduire witu wa Gikuyu ni kuri unduire mwega no ni kuri maundu riu twambiria kuingira Saitani ni arioneka to no nginya turita ago no nginya turita andu agutahikia andu no nginya turita andu aria marutaga wira wa ithitu na indo ingi to ciugo icio ciothe uraigua ngigweta cie unduire-ini wa Gikuyu na nitui ciari kuo maundu macio riu twamacokerera no nginya kuume kugie ng'aragu no nginya tukahoya irio kuri andu aria angi na no nginya twathwo nio riu ri no hota kuhingura ina hota kuhingura Korosia no nyende o tugithiaga na mbere na kurora uhoro ucio Akorosai 2 muhari wa no nyende utucokerie kiuria riri Archbishop andu aingi aria marathie kuu thiini wa uraguri ucio na makerwo uhoro wa ngomi ri ni thina uramatwara kuu thina wa mirimu family-ini thina wa thina wa ugakora kwina iundu family-ini makageria gwetha kihonia na makona riu no moreire kwi ngomi tondu marerwo ngomi nicio ciguteithia ni mwarakaririe ngomi cianyu muthi mucikenie mathina maya marumana naku riu twathi naku kwi nyamu icio niguo tukugia na thina uria munene kaba thina uria turari naguo mathina maya maraumana ati thi ni guthira rathira na ni Jesu ni aririe riria ari guku thi anabii othe ni maririe makiuga ati thiku cia mwisho cia kwiriria thina ucio ugakorwo ta wa mutumia akigia kana ni thina utagathira na andu aingi nikio meritwo ni makahitithio
riu aria mathiete kuu thina tagithirite ini tugithoma thiini wa ibuku riu twaneo ni Bishop ni Akorothai ni iyo urona hau Akorothai 2 irauga atiriri mwimenyererei na tuthomanirie hamwe mwimenyererei mutigatuo ngombo mwimenyagirirei mutigatuo ngombo ni mundu ona uriku na maundu ma maheni maria matari bata na maugi maguku thi na maugi maguku thi maria matiganagirwo ni andu aria maumaga kuri maroho maria mathanaga guku thi no ti kuma kuri Kristo mwimenyagirerei mutigatuo ngombo ni maundu ona mariku ma maundu ma maheni maria matari bata na maugi maguku thi maria matiganagirwo ni andu aria maumaga kuri maroho maria mathanaga guku thi no ti kuma kuri Kristo na gikirikaniro kia Bishop ni gutaurite biu ni maundu ni andu acio makoragwo ni ndathoma na gikuyu gia kiriu nigetha andu manyite niguo gikuyu gia kiriu kiegwa mwimenyagirira mundu ona uriku ndakana mutahe meciria na maugi ma maheni matuhu maria moimanaga na mituo ya andu na iria cia nduire cia thino na tikuma kuri Kristo tondu thino yathanagwo na traditions icio cia thagathi le mundu arikia gwetikia Kristo ni amenagwo tondu no nginya utige tradition no mundu ndatigaga unduire uria mwega tondu riu still ona ithuĩ ona turi ahunjia gikuyu ithuĩ to tugithiaga kurua ta gikuyu uria mekaga tondu tikibunjaga turi ihe niguo ithuĩ to tugika maundu maria mekagwo mega no igwe kuri unduire ungi tukwambiriria stage 2 ya unduire ne njuru muno tondu ni yambiriria gu consult the dead ni undu itanathoma thiini wa mabuku maria mangi mandikite ati na mundu wothe witanitio nanie ndakanethe kirira hari andu aria aku niguo kwandikitwo haya riu ri twambiriria guthia hau tuguthie turikiire twambiririe kuga riu agone moka na hari munabii wari guku gikuyu-ini na anabii angi no uria tui muno ni mugwa kibiru no ni kwari na anabii angi mugo riria arathaga uhoro wa athungu ni magoka ugire ni gugoka andu mahana kiengere ni kora karia kahana kamuthungu akiuga magakorwo mahana uguo na akiheana ndeto nyingi cia details ni magoka na cuma mugithi akiuga maundu maingi na akiuga uria irio cikendagio barabara-ini uguo riu tukoragwo na mikawa kundu guothe irio ni ciendagio barabara-ini ona akiuga indo cia kienyeji ta iria cianyuagwo njohi na kini cikendio bara-ini no ni augire atiriri mutikarwe na andu acio muthome uhoro uria marehete mwamba understand mumenye maundu macio moy niki giatumire ugi uguo angiaugire andu acio moka matungwo na kuria matanambata no augire na nikio giatumire gikuyu kihorere gikiamba guthie cukuru gikimenya gigithoma na nikio nginya andu acio raigwa makinegena mekirite nguo eno ya muthungu ruti ona aria urona amwe mekirite nguo makauga ni agi gikuyu nguo iyo ndirarorire imwe ciao ni matirio no nguo ya mugikuyu yari ruwa ruwa rugathondekwo rwa mburi uria ruthondekagwo mundu agekira riu ri niho tugucoka ati nigetha ukamenyeka ici ciothe ciarehirwo ici ciothe ni athungu unjikarite television ino ni muthungu ona mundu uria tari ukiaria uru uge inyo mutegeno kwari horo araria TV ni na TV ni ya muthungu kindu giothe ni kia muthungu ona mutumia wake nguo ira aramuguriire ni muthungu arehire nguo ithu tiari na nguo icio koguo hari uhoro wa thungu hari undu mwega nguo agiturehera mewani tondu athuri amwe acio marauga ndirona mekirite mewani ti ya gikuyu icio ni ndeto cia thungu na ndirona athuri amwe riu matikaraga magego ni wonete athuri mena kinguru mekirite magego ma muthungu ona matua kuria mwende mekuruta na amwe mena mbeca matikuruta niki kiratuma twage kuona ati muthungu ona tradition cia kimwe ni njega na imwe cia muthungu ti njega uguo noguo gikuyu nakio kihana kuri na tradition njega cia mugikuyu na ni kuri tradition cia mugikuyu citari njega na no nginya turegana nacio tondu ritwitikitie mwathani Jesu niguo twarega kuigua ndumiriri ya mwathani Jesu tugwika atia oguo ndauga andu marega kuthikiriria kirira magathikiriria rugo na ona ni gikuyu kiaugire methario murega kirwo ndaregaga keto twarega riu turerwo tukihetwo ri tutikaigua andu aya mokite kuma bururi-ini witu na nja matari a gikuyu-ini magoka magatuhe ati nio maratutongoria andu acio riria makotha makimate karigandi gwitu ringi
matigacoka guka kuri ithuĩ kuona ta tũrĩ abata tondũ nĩmona kĩrĩa mendaga makarora na kwao. Rĩu ũrĩa tũngiuga nĩ atĩrĩrĩ, niĩ ngũcokera kiugo kĩrĩa tũthomire kĩambĩrĩria atĩ andũ mangĩambĩrĩria gũthi maũndũ-inĩ ma ũndũire ũrĩa ũtarĩ mwega, ta ũcio wa gwetha ngomi icio, ta ũcio wa gwĩka maũndũ marĩa mothe matagĩrĩire, marĩkagĩrĩria na kũruma mũthamaki wao na kũruma Ngai, na nĩcio indo iria igĩrĩ cirekwo gĩkũyũ-inĩ. Tũrĩkĩrĩirie na kũruma mũthamaki ũrĩa Ngai aigĩte na nĩ mũgĩkũyũ ta ithuĩ, na tũgacoka tũkaruma Ngai, tondũ ũcio Jesu tũraruma nĩ Ngai. Tondũ ta rĩu mũndũ angĩthiĩ arume kana gakwa rĩ, ndũĩ kana gakwa ti Archbishop, athiĩ arume kana gakwa agete marĩtwa maingĩ rĩ, akĩrĩ niĩ ithe ti nĩ araruma. Rĩu angĩkorwo Jesu marauga nĩ kĩhĩ kĩa Ngai rĩ, kĩu kĩhĩ mararuma nĩ Ngai, nĩ baba wa mararuma. No hote gũthi kwĩ Ngai tondũ kũrĩ aini marerirwo a gospel na angĩ aini a dunia marerirwo matikagwete Jesu thĩinĩ wa nyĩmbo ciao. No hote gũthi kwĩ Ngai ũtekũhĩtũkĩra he Jesu. Mamenyekire nĩ ũndũ wa Jesu aini acio. Ona tene nyĩmbo cikĩinwo nginya cia ndaci andũ nĩ magwetaga Ngai na makauga Mwathani twakũhoya ndege ndĩgathũkĩre rĩera-inĩ. Ithe citiainagwo gĩkũyũ-inĩ, maugaga mahoyaga Ngai. Rĩu thutha wa kũhũna rĩ, rĩu macio nĩmo mateke marĩa marikio nĩ gĩkũyũ, makahũra Ngai na mateke. Tondũ herĩtwo atĩ warĩa wahũna nĩrĩo waikirie mateke ũkĩngũtha na niĩ ngĩgũtuĩra cira. Rĩu rĩ maya nĩ mateke marikio nĩ gĩkũyũ kĩhũnu, tondũ mũini ona wakorwo arauga ndarĩ mbeca ndarĩ kĩ, nĩ amenyekete. Kũmenyeka nĩ kũhũna, atĩ wathiĩ handũ andũ magacokanĩrĩra na ihenya na tiaku nĩ a Ngai, magagũthikĩrĩria, ũkamera meke ũũ mageka, ũkamera meke ũũ mageka, ũkamera hũra ihe igũrũ makahũra. Ĩyo ti PE ũreka, icio ciana nĩ cia Ngai. Rĩu rĩ nĩ wahũna no aikie mateke, na kĩrĩa mũini angĩina wega no atonge nĩ kũina gwake. Niĩ nĩ ndĩ na aini manakorwo kanitha yakwa na mena indo nyingĩ na nĩ kũina tumainire. Tũtingĩtonga nĩ kũrutĩrwo nĩ mũthamaki mbeca mũhuko agatũnengera, citirĩ ciatongia mũndũ. Mbeca cia campaign citirĩ ciatongia mũndũ. Gũtirĩ mũndũ ũngĩkwĩra rĩu niĩ nĩngenaga mũno nĩ ũndũ wa campaign, harĩ mbeca ndaheirwo rĩu nĩkĩo niĩ ndongete. Gũtirĩ mũndũ atongaga tondũ nĩ aheo nĩ Ngai. Ũguo nĩguo ũhoro hana. Ona kĩrĩa marariganĩrwo na nĩ ndacoka gũtaũkwo nĩ ciugo ciaku atĩ tũgũthira tũgathiranĩra ithuothe, nĩ tondũ ona hau makuhagĩrĩria either marakuhĩrĩria kwĩ mũnini wa mũnene wa bũrũri kana kwĩ president, makuhagĩrĩria tondũ gĩkũyũ nĩ kĩingĩ na no makinyagĩra. In fact aini acio gĩkũyũ ona mũno aini arĩa metagwo magongona manene ti aini a ndaci, nĩ aini a gospel na metagwo tondũ gĩkũyũ kĩna handũ na gospel nĩyo yatũmire mamenyeke. Rĩrĩa mainire makĩgweta gospel nĩyo yatũmire mbica yao nĩ nene mũno thĩinĩ wa bũrũri. Rĩu gospel ĩyo nĩ mamemena, nĩ mamerangĩrĩria thĩ. Next gũgũthiĩ atĩa? No judgment ĩgũka. Na andũ arĩa othe ũraigua maumĩte nja ya rũrĩrĩ marauga nĩ megũteithia aini a rũrĩrĩ, reke moe gĩtĩ tũkona kana nĩ magateithia aini a rũrĩrĩ, megũteithia kwao kana itũ. Rĩu ndeto icio niĩ ndagĩciaria na ndari ũguo nĩgetha nginya hunjia makinyite atĩ ũhoro ũyũ twaga kũrũĩra ũhoro wa Kristo. Rĩu ũhoro nĩ very strong na ũtũkue ithuothe tũgacoka kwĩrira. Rĩu nĩrĩo ihinda rĩa kũrũgama na Mwathani na kũrũgama na ũhoro wa wĩtĩkio na kuonania we wahunjirie Jesu nĩkĩ. Kaĩ wahunjagia wĩna nganja? Kaĩ wonaga Jesu ta atarĩ kuo? Kaĩ wonaga Mwathani ta atarĩ kuo? Rĩrĩ nĩrĩo ihinda rĩu rĩa gũtetera injiri. Tiga ũrĩa tugaga atĩ mabũrũri mangĩ matatagĩrwo, nĩ gwakinya andũ a gĩkũyũ gatagatĩ tũtetere injiri gatagatĩ-inĩ ka andũ aitũ, na Ngai nĩ egũkorwo hamwe na ithuĩ. Nĩ wega. Ngai nĩ kũrĩ hĩndĩ ndĩraigua ndĩ na ihinda iritũ Bishop, ona tũgĩkũhũrĩra thimũ ndaiguaga ndĩ na mũrigo na Akristiano aingĩ nĩ maraigua mena mũrigo wa kũmataũrĩra Jesu. Mũndũ rĩu amatige kana mũndũ egwĩka atĩa tondũ nĩ ũrenda kũmera na kũmonia wega wa Jesu. Rĩu kĩrĩa tũngĩhota kũwini na andũ aya nĩ kũmenda na tumenye kũrĩa andũ maracaba tondũ tũtingĩ force andũ wĩtĩkio-inĩ wao gũtiga. Ona wĩtĩkio ũcio no mekwandĩkithia gwa thirikari ũheo gĩtĩo ta wĩtĩkio ũrĩa ũngĩ, na tũtingĩ force andũ gũtiga wĩtĩkio ũcio. No tũngĩmonia wendo wa Kristo na tũmende na tũtigatuĩke atĩ ta tũramena gĩkũyũ gitũ atĩ tondũ nĩ kĩrathire nakũu. Andũ aya tũrahanire rũrĩrĩ ta rũratwarwo nĩ rũĩ, rĩu gũtirĩ mahuti tũtaranyita kũrĩa mena-inĩ ya rũĩ tũkĩgeria gwĩ safe. Na rĩu amwe makanyita mũtĩ makauga mũtĩ ũyũ nĩguo gũtũ safe. No ithuĩ tũgũsave nĩ ũndũ wa wĩtĩkio thĩinĩ wa Mwathani. Na tũtiũĩ thĩ ĩno ĩgũthira rĩ na gũtirĩ mũndũ ũtarona nĩ gũthira ĩrathira.
Bishop kiugo kia mwisho kuri mundu urerorera kuri mundu hihi uraingiritie kuguru kumwe na ni arenda kuma kuri mundu uraingirite ni undu wa kwaga umenyo ucio wa mutaurira thiini wa ibuku riu ria Isaia ukumwira atia kiugo kia mwisho nio uria ngiuga ni ati andu aria maraigua irumi nyingi especially Gikuyu ni tuthurite muno gwitwo kihi gwitwo ihi noguo atumia maretwo kirigo na kina icio ciari ciugo cia kumena mundu nigetha wike uria unduire urauga ciugo icio ne ndirauga andu matige gucikua na matuike ya kumenana tutikaroya ati ni undu wa ciugo icio tumenye ona aria marario guo ri ona one kwetha marethera nda yao na marethera muturire wao tutikaemanane Gikuyu na tutige gukanirira na gukirira muthamaki uria Ngai atuhete nigetha ngatwihokera muthamaki ungi rucio ni icio nicio ciugo iria kwenda kumutigana cio na andu a Ngai ndimwire murugame wega na mutikenyanya ni maundu maria mari kuo Kristo yahakuye gucoka. Amen. Thank you muno Archbishop na hihi no uturirikanie kanitha gwaku gutungatagwo ri na thaa cigana nigetha mundu ungienda guka muthenya wa kiumia agioke. Ni wega kanitha witu koragwo haria roundabout ya area ugithi gukinya Nyayo Stadium hari bara itagwo Bunyara Road inyitanite na Uhuru Highway. Kanitha wa CFF Central Church we hau na nini gitongoragia makanitha mothe ma CFF guku thiini wa Kenya haria hothe uri kwina makanitha maingi bururi uyu miena yothe na tucemanagia Sunday kwambiriria thinacara na ni ndehaga maundu mahunjio macio live Facebook YouTube ngirora ni ukumona me live kuma thinacara ya kiroko thaa 1 thaa 2 thaa 3 nginya thaa 8 niguo turikagia mahunjio mothe Sunday. Ngai akurathima na ndakana ni undu wa guthikiriria na tuhoere bururi witu na tuhoere muthamaki niguo. Thengia muno Archbishop ni twanyiha muno ni undu wa maritwa mathaa maku ona gukorwo ugitunengera na watwira tuthome ibuku ria Isaia na maandiko maria mangi wangituthomira Isaia 8:19 nigetha mundu ataukwo turenda gukwihoya tu utuhoere ta ruriri rwitu na bururi witu na nigetha turikiririe Bishop. Lagai tuhoe mwathani twakuhoya thiini wa ritwa ria Jesu Kristo ni undu wa kanya karia tuhete guku Kenya ni tutangathite uhoro waku na uhoro waku gatuma Gikuyu kigacire na uhoro waku koragwo tongoretio ni andu aria maumite ruriri-ini ruru ni twahoya nigetha tutigatunywo kiria tuhetwo ni twahoya mwathani ni undu wa ruo ruria ruru wambiriirie kuingira kuri andu ni undu wa andu enyewe kwa enyewe kurumana andu gukanira na kuinganirira ni twahoya maundu macio mothe mathire thiini wa ritwa ria Jesu irumiria ciothe cikoretwo Central Kenya irumiri na gukanirira guothe kuria gukoretwo kuo ni twahoya guthire kuma umuthi thiini wa ritwa ria Jesu Kristo muru wa Ngai na itwahoya mwathani utuiguithanie andu mahote kurora maundu uria maikarite nigetha matuike ya kugacira na itwetikia ati maundu maya ni mekika no rathime TV eno yitikirite tutangathe uhoro wa Jesu na njira nene kiroko ni twagucokeria ngatho ni undu wa tabariri othe ona uyu mwathani urajuria ciuria ha na ari othe mamurugamireire wangeci ni twamaneana moko-ini maku Ngai umarathime na magacire thiini wa ritwa ria Jesu ni twahoya. Amen and amen and amen. Thank you Bishop na andu ni makwendete. Thank you ni undu wa kunyiha gwaku na guka. Ngai wa muoyo ro kwambararia na gutumire na kuhe mahinda maingi na mutumia waku ni twamucokerie ngatho ona ni undu wa guguthambia guka tene uguo. God bless you. Thank you tumana Archbishop Harrison Nganga na ni aria othe marenda guthoma Isaia 8 kamuharika 19 guikuruka ni ugukorwo kiona ajeyo tutana thie kuhuruka gukuririkania horo wa Penta Mabati na ni undu wa gukorwo kigwatira mabati mega mahetwo Excellence Award ni undu wa gikiro kiria mamathondekaga namo